tugena aini othe maine wega tokona DJ Jason uhutie nigetha tukotegirite niguo tondu tuona ngina Joy wa Macharia guku Joyce wa Mamae guku Wanjiru wa Mamae guku mundu gwetwa Karo wake Viciko ari guku na aini aingi uri ukureha list ari itarahota gukimona na twina ngina Ruth wa Mamu wa itura ria Nineve othe tumahe mweke Wilson wa Marora umahurithie o mundu ibuku igire nigetha o mundu othe aine nigetha andu agatundu makene niguo na nimwakiona gikuo kia ndugu ni akinya wapi makofi ya Sovinga wa Bibiana twende kazi DJ Abiduri ya Karamani Nekwenda na giteo giki security muteithia andu acio tucoke thutha aini othe maikare hema-ini iyo hau hacoke thutha ite ciekirwo hau aini othe maheo tentio na ngihota yako kiombere o kidogo nigetha riu makorwo magi coordinate na atongoria aini othe maheo space hau nigetha nginya DJ Jason akorwo akimona na nigetha uhoro ukorwo wi mwega riu twa moini wa Marika Thank you. Sawa, usipanga Karamani, bora ile gatena ainike muno mundu gwetwa Kogi. Aya, na fadhali gokaroka. Riu kwenda Soni, riu ahe Marika Mandiki mundu ungi umwe, riu nengere thuna ciothe. Nigetha tuine na mahutie. Ukinengera riu mundu umwe Marika macio ma Wandiki wa Karangala. Aya, mwana riu boru weha. Aya. Wapi? Sita wapi? Aya, wapi makofi ya wapi?
muthurusio muna rohero wega na horocio korwo wi mwega riu mwehariria turehe aini a thuna riu mwaka maine ndeciria tondu ngogoyo nayo ni ari na ndiki muno na nigetha ndikirie tu maundu tuigana ona ndirerwo ni chairman haria right na twina CBM na twina Kigia na twina Wakioi riu ningi haria ningi uricokia gospel riki kamenya uri ogwika ni ndagutiga riu haha asante sana nyambe ndiki haria haya tuone Mpendwa rohero wega thank you so much Mpendwa asante na tukithiaga na mbere to welcome our CS Moses Kuria ni alikia gukinya tupigie makofi ni mwana witu wa Kugatondo karibu sana mheshimiwa na nigetha tuhinge riu wini wa ngogoyo kwenda tuhinge na njira imwe to twambiriirie na roho turikio na tutikarikie na mwene niguo twina muiritu ratuine rwimbo rwega rwitagwo itura ria Nineve oke atuinire etagwo Ruth wa Mamu mundu gwitwo DJ Sonny M tunengereria Ruth wa Mamu arikia hau nawe CDM oke rutuhinge tuingire theinie wa miario uyu etagwo Ruth wa Mamu na rwimbo rwake ni rweru muno theinie wa industry DJ Sonny M twende kazi tupe volume technician Oh,
ringi rĩndĩ ũcio mwĩra akĩhauga kumwĩrĩra wagĩtũrĩcindie gũkĩratũ ĩrĩa ngũrota na rĩrĩa ngũina ngĩkũinĩra seya ĩrĩa gadi nawe Johnny mwendwa na wandiga ende Graigua Keri Rakiro Waita maitho Ukarera Nanuyo Say Herera Nanuyo Kerira Ukajera Nanuyo Mwana hoyo ito Nengothie nake ndigenda ko hene ya Johnny mukire ngoko na nyarare ndakaeko murora iguru ende nowega alafu ugakiro wita maidori ukarera Nandonyone Heneneroka Nanukerira Ukangera Nandonyone. Haya, wapi makofi ya CDM wa Krato? Thank you so much. Garike futinde nere nyone tigitu wabumbie na nyone sio mwinainyo wabutwarira munyendie goya kwaeko goya kwerere muru goya kwerere muru ona muona ndi wiraine ona muona ndi gatundu koro yakwa goya muthenyo kinyari kwa mwene ni ariruo otamuri muotuko origine rapa kwa tiketi na wega amen. Haya, tore mudogo ito CDM wa Krato numona ona na miaka 70 ngora yake iko bado wako na mapenzi wewe mudhuru shoro wega ano atanyere 100 meters na agusinde. Thank you so much. Nego datogera thini wa miario na miria toko turi nayo twina friends, twina family na twina political class aria makiri guku na mundu tumeta itemi thini wa mundu gitu